Ngatho cia mwanya murori wito goko ni kwa Murori TV na kwa Nyarari ya Murang'a. Na muthenya umuthi turamurakiona seti ni turi na mundu gwitwo DJ Chris Styles, mutukania wa nyimbo na mwana biashara munene muno, na ni mundu uri gatu na ni mundu uri kuruta wira wake na mundu wanaruta na wanakenia ngoro nyingi. Na muthenya umuthi tunda kwa njira nguhi twambe tumenye DJ Chris Styles no tondu I understand kwina andu eri atatu matoi DJ Chris Styles no. Ndio sio Chris Styles. Yes, horoku ni kwega. Ndigetago o uguo riu ti ni ritwa ria gwetha mbeca kana mutu ria guciarwo na ria guciarwo ni Mwangi. Mwangi ni rio ritwa ria rika. Riu Mwangi ugagiciarirwo bururi uriku? Uyu wa Kenya. Matura oku area icio cia Mount Kenya. Sai unless ni kupin location. Okay. No mundu wa mulima. Riu ndagwita hanu tondu warire Chris Styles. Mulima by the way, mulima na tuko na watu kutoka Uswahilini, sitaki kuingia sana. But tuhana uguo ndikiri mu Kristiano. Ngorete gucaria ndu warire ni turi gukorwo nawe haha hindura na event na tukiaragia ndeto igiri ithatu andu aria meyuragia DJ Chris Styles agithire ku na oho uikorwo wina igongona na muthenya wa igongona wa Wednesday ri tukiona maundu meri matatu makiyumiria na kandu na maundu macio ri tukiona andu ingi muno makiuriria atiriri DJ Chris Styles arutaga wira uriku? Nie toguo akiuga ri ni ngoretwo ngihura biashara. You know, let me tell you something. Kitu sijawahi ambia watu na gutiri mundu ona njirite uikanona riu tiga we nona we tungikuona guku o muthenya every time una hoji una interview tutaelewa. No ungikana tu mundu ati wira no gutwike no gwikira njikira motivational naki na gutiri handu ngamoni gibanda ngoragwo na thukuma nyendagia ndikamonia mugunda ni magawaru ngarehe ndikamonia ng'ombe twendi ngamagairia. This must be something. Riu ni ngoretwo the industry ya entertainment ni thomithagia na ni ngoretwo ngika maundu ma detailing maundu ma ngari ni ugemio wa ngari kwa andu moyo horo wa Styles Automotive. But then tunaifanya kwa mobile purpose. Mtu akitaka tunaenda tunamfanyia. Kuna client wenye tuko nao wenye urudi over and over ni twekaga ngari services cia kwa kugia giko na tukahe mundu guarantee kwa kugia giko na kugia damage tukahe mundu guarantee ya up to 18 months 24 months. On top of that no tukirehagira andu indo aria marenda gucoci indo kuma na jawa bururi, that is laptop na DJ equipments. Na na no tugika consultation kwi mundu renda ringi kwambiriria undu na renda kuthie mahia so and so on and so forth. Na nikio ungiaga mundu online tondu ria ureka kaundu na guku kagwetha irio ri na ngima ri no wage gukorwo muno ki entertain andu kana wikie kindu kuria Facebook page iri oho no ringi ni gutukire overwhelm ni kwenda gwika ka video ta gaka ni gutukire. DJ Chris Styles ndekete video yaku kuria mwena wa TikTok na mwena wa Facebook na ndronire first of all andu ingi makiuga athire ku thengi nuko kono acokia kiuria kiu DJ Chris Styles ni akoretwo akiruta mawira hari kiuria hiki maroririe muno na funjo nginya ngenderego makiuga bica ciake tucituirie gallery-ini citu arengi marageria ku compare bica icio arengi maroria atiriri ni akiri mundu kwina riu uhoro wa family ni no gucokera ringi uhoro wa mundu ri mundu ni mundu andu ni ituothe na ndihota kwariria uhoro wa mundu koguo mundu arenda kumenya kandi na mundu no ni nguheana namba njurie personally ndihota kumcokeria kiuria kiu but ndigota wicokeria muingi wothe tondu he mundu ringi hihi wena mwihoko na kana twina kiriko nake ni ngwaria aigue ta ndamuhinga kuringana na turikanire. Ningiona makiuria kana uri mundu matinoria ni mundu wake no ukomara nda mundu wa uke mahuraga iratu kana mundu wa wira kana mundu ainaga ni koguo ndamenya andu maroria riri aroria mundu daisi digiuga hende na fathi iyo there's no di na fathi iyo no di na fathi ya kugia na arata ama. Alright, DJ Chris Styles ni turiga weka interview yaku no gitariria muno no ki invite andu igongona na oho before tukinyete hau no nyendi hutiria andu atiriri muthenya wa igongona to ndari kuo ri ni ndamakire ni kuona ma DJ maingi maria makleimaga
ati no mathomithĩtie andũ aingĩ megatũ gũkũ nja arĩa andũ hihi matoĩ atĩrĩrĩ magereire moko-inĩ maku nĩguo hihi nĩgetha matigakiuge atĩ nĩ gũgĩcoca ndĩragĩcoca rĩ no ũgĩtũgwetere DJ igana ũna kana kwĩganĩria now this is endless kwa sababu hata no ndigwo nĩ kũrĩa ngwambia no rĩu ona tikĩambia na Sony our good friend Sony M kairĩtu twendete ni ka student Sony amejisukuma napenda venye anajipush ako hii pande ingine na bado anafanya DJ and that's the way to go kuna kina DJ Kariz 254 ona Kariz ndokire na ndiagire gũka nĩkĩ no nĩ tũgĩkĩaria ndiĩ na mbara twĩna DJ Ricky hena Thigitha Dibul kuna watu wako Uptown wanacheza reggae wengine walienda outside country kuna watu wako Australia kuna watu wako Dubai kuna watu wako Qatar wote na wengi wanafanya hii industry niwe ingĩtua kũmera moke it's over 3000 students rĩu ndiramenya ndingĩaga arutwo 1000 na 500 successful experience yaku harĩa Kameme yahanaga atĩa ũngiuga yahanaga atĩa rĩu nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio wa kũu wa media yes experience yaku ya rĩrĩ you know Chris harĩa hena andũ marerorera maraspire gũkorwo marĩ DJ angĩenda aiguaga no ende gũkorwo arĩ DJ athigithe akimix nyĩmbo harĩa Kameme na there is now the reality you know niĩ ndĩngoretwo media nĩ ũyũ ũguo na ingĩtua nĩ gũtarĩria mũndũ reality yakwa rĩ he hĩndĩ na ndarĩ na rĩtwa inene mũno kũrĩa urban you know one thing sure, and there is that reality ya rĩrĩ vitu venye rĩtwa rĩa rĩigana rĩ kana nĩguo ũhana how was your experience with Kameme no regret gũkorwo Kameme kana what's your experience no I still regret no hethirie mũingĩra andũ rĩrĩa ndambagia jani ĩno rĩ nĩ ndoĩ nĩ yũkaga na fame na nimekuwa mtu wa church na ndamenyaga ngumo nĩ tũmaga andũ morano na Ngai so nĩ ndathaithaga Ngai mũno ona ndathiĩ handũ ndaheo compliment ngera mũndũ atĩrĩ ngumo na ngatho ĩcokerere Ngai you know onokorwo nĩ mũndũ ũtekũhota kwĩra verbally na kũu ngoro-inĩ nĩ iguaga ũrĩa wĩigua rĩu mũndũ ũyũ arang'ana nĩkĩ na ngumo ndioyaga ngumo heaga Ngai ũkaugagĩra na kũu thĩiniĩ tondũ ndĩrenda mũng'eng'anĩre ũgoci na Ngai so nĩ ndathaithaga Ngai mũno ngera Ngai atĩrĩrĩ rĩrĩa maũndũ makagĩra rĩ na ũhe rĩtwa ndũkanahe rĩtwa rĩtarĩ mbeca so na Ngai nĩ iguaga nĩcokagia mahoya nĩcokagia tondũ ndeka mathabu mau you know we set up ini nani uko na very big name lakini unajua watu ni watu tu na andũ tutikaraga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara tondũ ndũgĩrĩirwo nĩ kũjaji mũndũ kana ena ngari kana ndarĩ kana ikaraga mansion kana ndaikaraga mansion as long as mũndũ ũcio no mũhote ku trade kana kũruta wĩra na kana gũikarania no rĩu we are so judgmental we judge by the looks wona mũndũ ũrĩa hana ũguo nĩguo gĩtĩo kĩrĩa ũrenda kũmũhe no kũrĩ o andũ gũkũ ũguo tũiraga na tũkahũthia mũno no thĩinĩ wao kĩrĩa gĩkumakuĩte nĩ gĩa bata mũno so ũhoro ũcio nĩ mũndũ wĩbangagĩra ũrenda kwĩyona atĩa maũndũ marĩa ũtangĩenda gũcemania namo ũgathaitha Ngai rĩu kũguo na mũndũ wĩ industry-inĩ ta ĩno ũrenda kũingĩra industry-inĩ kĩrĩa ingĩmwĩra atĩrĩ no ndĩmwĩre atĩrĩ I believe ndĩigua ta kĩhinda kĩhĩtũkĩte ndigwĩciria kwĩ andũ megũka thutha ũyũ atĩ tũigua makĩhitĩra TV-inĩ kana radio-inĩ I'm so sorry to say so but nĩ njũĩ tondũ no ndaugĩte kĩndũ 7 years ago tũkĩambĩrĩria nderĩte andũ ndaugaga atĩrĩrĩ every time ngĩka live social media is the future and we are in the future now we are in the future yes ndaugaga ũguo andũ makona tarĩ wana sorry andũ makona tarĩ wana ngĩka lives iria twekaga na kĩu so ingĩra mũndũ ndũkaiga expectation nyingĩ mũno thĩinĩ wa media and then right now watu wako kwa economical crisis you know sai kufanya course ati ukitarajia kuenda kuandikwa kwa Tenjema kwa TV itakuwa noma sana wa mbere umenya atĩrĩrĩ watu wana strain biashara icio itumaga andũ marĩhe mahote kũrĩhwo biashara ciethere mĩcara ndĩonekaga so utakuwa frustrated na uti kĩndũ kĩũru ta uko wĩna meciria me igũrũ mũno horo wĩ kĩndũ arafu ũgeka atĩa rĩu tiga ũguo andũ marauga atĩ ndarĩ na expectation na andũ ndiarĩ na expectation na andũ asa
no ku base dabe no ni to ka hau ndariria andu tondu ni maugire ni ndari na outcry na outburst which tutakam tuambia watu but niguo ndauga mundu urenda kuingira ona thiini wa umemereki ati utuike mutangathi ndingikwira ukowe ati wina 100% ati ni ugoka riu ati ukowe munoma inde ni guthie tuthiete by the mitambo ya TV na radio ri itakuja ikue haiko you know you should start seeing the future in a different way uria tutagakoragwo na maiki eno uria tutagakorwo na kamera ici ati he handu technology gukinya very fast ati ni kwiroriraga indo ona we niwe uraciona no mwenzako ndagiona oko ni kamera start recording mic on una get na unafanya vitu maybe zina record zinaenda kwa cloud alafu then ukiambia share na share na watu wote so ona gadget isire ona le mathi kugura ri mwimenyerere muno mukiinvest na gadget tondu technology ukae gacenjio ri mugakorwo na investment ya milioni 100 na indo cio ciothe ni free look at the investment yenye ilikuwa imefanyika na mainstream media the top 3 hindi ya thirikari yugire tuguthie digital nigetha ona mundu wina kanitha hote gukorwo na TV ari cirika mangi memerekagirio mundu wina kambuni ya migunda kana biashara yake no ahingure TV ya ku advertise indo ciake kulikuwa na Apple no ari kana TV ni ciagomire hakuhi mieri yo getandatu ni tondu wa change iyo but change iyo ni inevitable thaisi niyo turarira so ona thaisi no kuri uka change ingi nene koguo ngiuga ate mundu urenda gwika undu kana ni kothi first consult etha mundu ona kaba mundu akurihie itoguo ndiuga nie ndirihagia consultation eo no kone ko direnda gwika ngwira atirere kuringana na uria njoe wagirio ni gwika undu fulani nigetha utanaingira hau ri ndugeke mathabu ma gucoka na thutha na mahinda ni marathie na ihenya muno thaisi ni ukuigirira kamera cia ta milioni 1 after ringi ta mieri igana na kana mwaka ri kume tu kamera tungi riu tuhana ifungo yes na twina hinya gukira kamera iria mukombora gorofio you know so riu nyingi kwanje ku dispose ukaga andu akwenderia so ni wega mundu akwe kiafu no ni ndingira mundu ati mainstream ati twina future no thini wa mainstream technology is moving very fast wow thank you we still moving on na thank you muno ndu clarify how turungirora igirora most of the DJs ofudithĩtie ri agiri ndi mamenyire online no kona no mareka wega andu ta Shekez Shekez big shout ndimunago kuria TikTok no kona ni ndimwiroragera muno na ngenda mixes yake muno kuria mixa karege I'm a fan of reggae ndimumenyire kuria no kona ni areka wega koguo the future is online ni he bata mamenye uguo the future is online niho turorete niho turi no no uruga atia Jema na niguo ni koja riu ndiraigua riu ndiruga ni riugo undu arafu ngekora thiini wa undu ucio riu ndiraigua day future ini yo this on na gwire undu umwe let me ask you andu aria me mainstream media meka interviews ya nyineki enwe a couple of years ago mundu e media ni ugia mwitire interview ndagiokire ni kunyarara ati social no tha ici kaba kuhurire thimo no weka undu utathiete so up on your tuko no ni ndaugite kindu kimwe tukiuma mainstream lazima mainstream ta inyorosha pia actually na kwa nturerorero muno taru ni tuma kundu gugwitwo na guku gatundu gukioya mihunguru yo ya andu acio makihoyagira kuu miungu-ini kuria kwina mutumia arakuire kuo no kona ringi mainstream tondu irikira kaundu ka ndagika ka less than a minute in fact ona mekuru uhoro ucio ni nyu mugutuma ni nyu mo amplify mainstream egiatu twara maundu twaha oguo hanini and those are the details watu wetu wanataka kujua yes wakora ithu tukimahe into details haya no turathi na mbere wega Chris nije ndumetereire muno kuigua atiriri rä turekirire video haria ya uri gongona ria kuria hanaga ri na hari ciugo iria wakiaririe na hari o interview ekite mbere ukaigua no gweta andu ta Grace Mwai andu ainwainite nao haria kabere na gokorwo hihi kirehe tashwishi ati hihi andu aidi ni makugarukire na ngi maigutunya nyimbo haha hindi ya muthenya waku ni wahehire wahingukire ngoro no kiuga ni ukwira andu uhoro wa ma ndathi comment section ni ndirona like 98% andu ingi ni magusupportete muno na makauga nima mundu ucio ni ari uhoro wa ma ni wega mundu amenye arata ake na tutige kuiga expectation arigi makurate tutige kuiga expectations hari arata angi no makauga mundu ucio ni murakaru weri Nikki first of all Nikki gatumire warie ciugo icio na ni ciugo iriku icio waririe
ciugo icio ndaririe ri ndiraicokia na ndingi regret tondu uria watumire njarie niwe mwene muoyo na niwe turanagie koguo uria bangite event wari kuo all through tulikuwa cool sana everything was running smooth ginya twikinya hindi yo ngaya ukitinia keki ndiu kana yari mbere kana before but then kiundu giokire o uguo tu ndaiguire ngoro yagia na gicayo ngiuria atiriri andu aria maiyuraga gwakwa nyumba na studio ri aratare mahuragira thimu itathiraga ri njikirona Chris njikiria kina njika uguo ndindikira kina mathire ku riria ndaunikite maguru mariku riria ndakomete rihitari mariku riria mami akorwo murwaru ihinda riu riothe mariku kai mari arata mahana atia riu Ngai agikijiguithia atiriri ni wega ikotangibanga igongona Wednesday na ini makoragwo me free Wednesday gutiri mundu uthia kuina ndasi kana wikaga launch gutiri mundu launchaga ginya ibuku Wednesday na kireke tondu aini ni maiguanaga tondu noe aini na ati no turi ona ungiuka igongona riako tena utakiri thire wakwa winaguo ona tugitura magongona-ini maya no thiaga igongona ria mundu ona ukamuhuria no menye kai ndina kanyamu wire MC ndageke ati kana no kaingira ona ukaria na ukaira MC atiriri we ona maundu mau ni ona mundu aiguikagiria ona igana na akauga ni ngiria guikiria na ndungitinda ugika atia so ngauga atiriri mundu utendire guka ri no kwenda atendire there those I shared with on WhatsApp angingihurira personally but they turned me down they na expectation now they are not my ona riu ngijaria wega tondu ngikia na expectation nginya ona mundu ciaraniro nake tondu mundu ni agarurukaga na miaka iyo nginyiti kuri no go ngigia na expectation na mundu ona miaka iyo ndakira ri kari au ndiraki expectaga no anyita so ndiahana goguo ni ndenda kumenya atiriri nima pio Ngai ukoretwo kinjiguithia nima aikika atia na ndirakwira ona kuma hindi iyo ndenda gukwira ma iria itagwo ma okorwo kwina mundu uhurire kuma thutha ucio kunjira Chris Ngai ndiahotire guka ni tondu wa itumi cigana ona no Alex Karani na Shiko K no anyita yes nacio ni amwe aria uicuga wana mathakira nyimbo wega piu ariko aya mekunjira aya ona ti uguo tu no andu tu genuine tari ona Shiko K ni muini genuine she's a genuine person mundu ta ndakwira ungi Alex Karani mundu Karani is a genuine guy ti mundu wiho na Alex ona ndingiaria tondu ngibanga igongona umenye kwanja Jeff niwe ndiari nginya na committee you know no ingika muthenya ucio igongona ndiakomete ta thiku igiri andu meciragia mari mathaa 15 these are 48 hours tondu ni ndaki-organizaga haha ni ngumenya uria indo ikina giguka kiria giguceto na njokerie ngatho timu iria yagiukire ona muthenya ucio a Cringe na Kevin the Minister njokerie DJ Quincy ngatho Quincy ni arutite wira munene muno by the way hapo nitunyitiriire thukuru ndingiriganio niwe a journey of more than 10 years amekuwa hapo na andu mokaga magithiaga so ndenda kuga atiriri muthenya ucio uria kwahanire ri ni Ngai wenda kuhane uguo na ndina gikeno kiingi muno ngoro-ini yakwa tondu kiria Ngai endaga andu mathome nani ri ni ndetikirire guhuthika na gupass message iyo ndiari yakwa tu for my selfish interest yari ni tondu wa mundu uigirie Nairobi umuthi mundu urandikio last month mundu wina musara mwega urangiririe kambuni thaici nginya ma family members na relatives thimu ciake itirakira nginya utuku thaa 8 cia utuku makihoya favors mundu ucio niwe ndumiriri ino yagio ni kumukinyira ati amenye andu aria arateithania na ihinda riri andu aria me hakuhi nake ri ni amathurimite wega tondu ndarikire kumenya ngauga atiri ati bata wa ku waste ihinda inene ukakula na mundu tocio handu hana ngike miaka 5 10 ri ta ihinda riu ithu tuikara twi naivu uguo tutoe uria andu makoma hana ri he bata uriku ndimuime undu ucio so ndirameciaga ita testimony so that it can help others to nie ni ngioi Ngai ni arikitie gutema njira whatever God has started lazima atamaliza na ndikie moko-ini make na ni Ngai mwega haria ukiaria ri andu ingi ni sorry
andũ aingĩ nĩmakoretwo me confused, angĩ makonaga ta ũraria wĩna marakara kana tarĩ expectations warĩ nacio cia mbeca kana depression, angĩ makauga by the way makuona depression. No andũ arĩa twarĩ harĩa rĩ nĩ tũmenyirio rauga tondũ wa rĩrĩ ingĩrĩ mbeca wendaga rĩ ithuĩ twarĩ harĩa hatirĩ andũ mabocirwo kũruta mbeca kana kĩ. Andũ arĩa marĩ harĩa nĩ arĩa mokire kuga rĩrĩ nĩmekwenda gũkũhe mbeca gũkũgeithia na kĩndũ nĩguo ona igongona tũtingĩandingia kai na tigo gĩkwa ndĩrakuaga na ndĩ wĩra by the way nyambe njokerie Mwangaza Media ngatho mũno togoretio nĩ Pastor Mwai andũ acio nĩ ngoretwo kũu nimekuwa nikifanya job huko every Sunday so ucio nĩ Ngai na hĩndĩ ĩyo twarĩ hau makwaria marĩ tondũ andũ no makagia na story rĩ andũ ma expectaga ũkorwo thirĩte biũ ona kwĩ mũndũ tũracemania nake aranjũria Ngai nĩ ũtũragia ngari Chris ndauga nĩ wendirie yo ndiramaka ndauga atĩrĩrĩ ũguo nĩguo andũ makoragwo maki expect. Andũ aingĩ makomahana Chris rĩrĩa nona rĩrĩa mona ume ngĩthie ũcenjie handũ andũ ona matiũĩ kana nĩ gym ũrathire ona hiki ona mũhiki angĩthia hĩnje ũguo he kaũndũ ũngĩiguo ũngĩpunguze ũhĩnje andũ marigagwo kariki kayarwarire in fact kari nĩ ũrera ũguo nĩ njiguĩte nginya ũguo no kwĩnda ndarĩ skinny ũru mũno nĩ ngwaria matondũ nĩ ngarutaga wĩra ũyũ because ona hĩndĩ ĩyo ndageraga maũndũ mau nĩ ndamenyaga nĩ magatuĩka history mũthenya ũmwe kwĩ hĩndĩ kũngĩokire karũhuho njigwe ta gekũnde ĩni nĩ kũhũtha ũthirĩte piũ no nani ndagĩikara ũndũ-inĩ ũcio Ngai athondeka Ngai ahonia ndacoka ndacemania na ndungata njega manyitĩrĩra mũno na nĩ wega tũtĩage nĩ nguga haha nĩ wega tũtĩage andũ arĩa tũkoragwo nao no anyita niĩ njũkaga kwa Pastor Mwai nĩguo thomaga na kwĩ andũ matamwĩtaga pastor mamwĩtaga Mwai no nĩ mũhunjia na ndungata ya Ngai na rĩu rĩ ndingĩaga kũgeithia mũthuri ũcio gĩtĩo thaa ici rĩ nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũrarũgamĩte na niĩ ihinda rĩu rĩothe ona rĩ twahostaga kameme gũtirĩ ona ũmwe na nĩkĩ kĩngĩgiria njĩre Ngai atũrie mũthuri ũcio he handũ gũtirĩ he handũ Chris wagwĩtire ũkĩgweta mũndũ gwĩtwo Kezia ũrĩa mwararutani nake wĩra kahinda karaihu na oho ũkĩgweta Karangũ na some days after angĩona mũndũ gwĩtwo Karangũ agĩpost akiuga akorirwo matikĩrĩaga sausage hihi nĩ gũkĩonania ta mĩario yake arĩtie atĩ gwaku nĩ makĩrĩaga sausage akĩrĩa maheni na ũhoro ũcio rĩ na agĩgĩtetera mũno we nĩ mwaranĩirie na Karangũ kana ngoro-inĩ yaku rĩ ũraigua atĩa rĩu tondũ nĩnjũĩ I'm sure nonete post ya Karangũ akiuga akorirwo matirĩaga sausage nĩ ndatũmĩirwo na ngũi ndeto ĩyo rĩu rĩ ndienda kũmĩcokia you know ndienda kũmĩcokia because no ndĩ na mbica na ona nĩ ũgima tu ndĩrahũthĩrire ndauga atĩrĩ there's no need tondũ ĩgũtinda ĩkĩrehe na no ndĩmũ understand kĩrĩa niĩ ingiuga na ndirenda kũgweta marĩtwa no kũmwĩra andũ arĩa mũndũ mũrakenanĩra nao thaa ici rĩ maragũkenera nĩ tondũ wa harĩa ũrĩ rĩrĩa atarĩ hau rĩ niĩ nĩ ndamwendire rĩrĩa atangĩendekire nĩ ningĩamũtindĩkire rĩrĩa atangĩatindĩkĩkire no rĩu tondũ mũndũ nĩumaga hau rĩ ũgathiĩ kũndũ kũngĩ na andũ matũragio riri-inĩ ũngĩ ndingiuga atĩ rĩu wĩra no wakwa no onake na maũndũ make na kĩ but that one time nĩ muhimu na to igongona tondũ ndamwĩtĩte nginya hĩndĩ ndatahagwo yes yo na nĩ okire hĩndĩ igongona no rĩtũme ndakarĩre mũndũ ona ngari ĩgĩtũrĩkaga kũgũrũ hĩndĩ ĩyo mũtĩte ũgĩtahwo nĩ okire nginya wabici na akiona indo na guys were able ona kĩngĩ ndagĩmũtũmanĩire ndahũrĩire nginya papasi na kĩ manyenderia indo ndendagia ta through a price korwo nĩ maiki ta ĩno nĩ ya 10,000 ndagereire nginya kwendia mũndũ wa 2,000 ngaga nĩ ũkire na akĩnjĩra atĩrĩrĩ he pastor mũrata wake na nĩ egũka kũgũra indo ndeto ciakinyire hau ngĩthingata ngiuga atĩrĩrĩ Ngai atoko nĩ gwakĩega thutha biũ nĩ ndĩragĩa ũguũria atĩrĩrĩ weka ũtameka ũkorwo wĩ mũkĩigua atĩ we ndũmenyaga andũ mendaga ũthire we ndũmenyaga andũ aya matingĩenda gũkorwo atĩ wĩho na meho no anyita no rĩu niĩ ndĩkĩrĩ ũguo na hatikĩrĩ na thĩna so we have a journey rĩu no ndakarĩre karĩ andũ igana ndona twĩtaga na makagũka no ndĩrauga ũguo tondũ niĩ nĩ njũĩ gathabarĩ kau you know ndũteithagia mũndũ agagũteithia aca ndiateithagia ona tũtiarĩ na kĩrĩko atĩ nĩ tũgateithania na to that man only there's so many people itangĩenda kũgweta marĩtwa
nĩ andũ aingĩ mũno tondũ story no rĩu andũ mararaihirie ũhoro ũcio tondũ ena rĩtwa maraũraihia nĩgetha ũtuĩke ũhoro mũraihu no ti ũhoro mũraihu na by the way njarie haha ndarĩ ahũrĩra no reke twarie ma yes no yo no guo rĩu no kiuga atĩ kana atĩ tũtie twaria na thimũ you know so nĩ ndĩramenya ona ndiũkĩte haha ndinoka kwĩyandĩkithĩria kũrĩ andũ ũrĩa ũmenete nĩ athiĩ na mbere na kũmena no ti niĩ aramena kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nakĩo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩa mwene nĩ kĩa ithe witũ koguo kiugo ngĩmena no ũhũre ũhũraga Ngai. Chris ndonire mũini ũmũrĩtie atĩrĩrĩ comment-inĩ we nĩ ũrathiaga kũ support aini tondũ makoretwo magĩka magongona rĩ we nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ-inĩ mao kana nĩ ũkoretwo ũkĩma support? Rĩu nani rĩ ndithiaga ndirathiaga kũrĩ andũ tũteithanagia nao na arĩa tũteithanagia nao ndanathiĩ no anyita na arĩa mendaga ona ndathiaga hĩndĩ ĩyo rĩ manjĩtaga nĩ tondũ wa position. DJ wa Kameme gũgĩũka oka tweta Chris egũkĩrehe andũ Chris nyingĩ ndamũhe wĩra wa event rĩ ndamũrĩha ngiri cio 30,50 rĩ ai ndakiona gateway ya kũmũhũragĩra athakagĩre rwĩmbo ngĩmũhete wĩra you see so gũtiarĩ na kĩndũ gĩothe Jefa Jenya na ndenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ thaa ici no kwa andũ matangĩenda kwaria ma nĩ trade ĩkuo nĩkĩ ũrahe nĩkĩ ndĩrakũhe andũ arĩa ndarĩ na outburst nayo na nĩ yagĩthirire nĩ andũ ndamenyaga atĩrĩrĩ ma ona ingĩrũgamia kĩndũ kwĩ Ngai no aigue ihoya rĩakwa tondũ wana play part no anyita not every Tom Dick and Harry mũndũ agĩ igongona ũgathiĩ Jefa nĩguo ũgathiĩ no mũndũ igongona kaĩ hĩndĩ ĩyo itarũraga ndĩraga ndĩna ndwari ya mũciari no andwaraga na ndiĩ ndeka nginya parento yo atakwo nĩ ũgĩetha indo nĩona nĩ ingĩrambirie nayo njĩte arata nyambe ndĩmere mandware so kwakwa it's not about money nĩ ũhoro wa itĩo na nĩ nyendete royalty mũno ũtũrũri itĩo na kaba ũkorwo menyage atĩrĩrĩ ũrata ta ũrĩa wa Daudi na Jonathan rĩ nĩguo ndĩretha nĩguo tũkoretwo tũgĩetha no ndũrĩ kuo wĩna andũ anini mũno na ũngĩkĩmenya ũguo rĩ ũkĩmenya no wĩ kĩharo wĩ wiki rĩ na nĩ kweherera wehagĩrĩra. Chris ngwĩciria hau ũrakinyĩte rĩ nĩ handũ hega mũno na ha bata tondũ nĩ hateithia andũ aingĩ. You know one thing Chris ithuĩ nĩtũkĩte thutha wanyu na nginya ona nĩ ndĩrabũcĩrwo kwĩta kamũcemanio na no arĩrĩ ciugo icio ngĩcoka ngĩona nĩ wakinya handũ nĩ watuĩka emotional nginya no waita maithori na ngĩkiuga atĩrĩrĩ ngiuga ũmũthĩ nĩ Chris waita maithori rũciũ nĩ niĩ no ti ũngĩ rũciũ nĩ niĩ ĩ hihi ndĩracera naũ ndĩkaba kwaria ũhoro wa ma ĩ hihi ndĩracera naũ na ndĩrona ĩkĩrathi kĩega mũno tondũ nĩũkorwo tũkĩbundithia andũ atĩrĩrĩ na nĩkĩo nĩguo ndamũra tuĩke interview no nĩgetha tuĩke wa kwarĩria andũ na nĩ wega no aria wega mũno no aria atĩrĩrĩ nĩ wega mũndũ akorwo akĩmenya tondũ rĩrĩa mũthuri mwanjaragĩria njĩrire atĩrĩrĩ wendo ndũtũraga mũndũ aikaraga nawe nĩ kĩrĩa ũngĩoywo kĩrĩa wĩnakĩo na kĩrĩa ũngĩtahwo rĩu rĩ kaũndũ kau karatũma ndirikane ciugo icio ndĩrauga atĩrĩrĩ ĩ nĩma gĩkũyũ nĩ kĩragwo andũ nĩo indo koguo nĩ ngũkuhĩrĩria andũ no na ngĩmakuhagĩrĩria menye no ndĩrakuhĩrĩria tondũ kũrĩ andũ ndamakuhĩrĩria kwĩ hĩndĩ ngamabatara. Rĩu ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ ndũreke gũcokia kĩrĩkanĩro-inĩ kaĩ ũtararirikana ũhoro wa Esther na Mordekai na Haman nĩ ũgũrika ndeto ĩyo Esther ndahikio kwa mũthamaki hatirĩ na mũndũ ũrenda kũng'eo haha in fact ona ũhoro nĩ ũkũhĩtũka na mũndũ ũyũ akwĩrĩirie mũthamaki mũno eto nĩ mũthamaki amũria atĩrĩ mũndũ angĩka wega agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa akĩmwĩra maũndũ marĩa angĩenda gwĩkĩrwo atekũmenya atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũngĩ wa mbarara tukoretwo guo the first fruit unapatanaga nazo in anything that you want to do nĩ roho ũcio wa wĩiru no takorwo andũ metĩkĩra by the way na andũ metĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa revival no niĩ nĩ ngwarahũra nginya andũ ona marĩtĩkĩraga ona tũhoe andũ mahoyage ona korwo nĩ online you know tũrage kĩũndũ gĩkĩ tondũ gĩtũmĩte kũgĩe na maũndũ andũ ona matoĩ andũ nĩ makinyire handũ nĩ mathianagĩra nginya kwago rĩu andũ nĩ mathũkanagia you know all these things are there industry na andũ tacio maũndũ makĩrĩ kuo nginya tene ike wĩciragia andũ mathiraga ũguo yo
no maundu maya maingĩ gokorwo gospel no gokorwo ati ni Ngai atagĩtigaga mũndũ. Ngai angĩgũtiga atĩ anakorwo thĩinĩ waku. Okay, ndioi uguo. Eni katarĩ maroho mau mekuo wakorwo nĩ uiguaga kwĩ maroho ma confusion ndũ nĩ maikagio nginya maroho ma gĩkuũ. Eni ũkorage no accident ũragĩa tu ũkahonokera ciarera na Ngai ũrarega nawe. Kwĩna igongona irũgamĩtio nako. So maũndũ maya makoretwo kuo no kũ tũhithaga mũno tũgekĩra dekora mũrĩa twĩ wendo no gũtirĩ. You know, so ndirauga atĩrĩrĩ ndĩrenda mũndũ ũcio ũratuona amenye atĩrĩrĩ it has reached a time you call a spade a spade. Okorwo nĩ ũramenya haha nĩ gĩkuũ kera mũndũ haha nĩ gĩkuũ. Okorwo ũramenya ĩno nĩ thũka mwĩra rĩu rĩ ona ngĩenda kũra tondũ ũkũhota na ndũgacoke kũhũrĩra thimũ. Koguo nĩ ũraiguire ngoro yaku rĩu at peace. Rĩrĩa andũ atĩrĩrĩ mũtharie namba yakwa. No, let me tell you, gũtirĩ kĩndũ gĩcetaga mũndũ free ta ũma. You know, ndirĩ ndaigua na ndĩrauga maita maingĩ mũno ndirĩ ndaigua deliberated ta ihinda rĩrĩ tondũ wanĩjũĩ Ngai nĩ mũkenu. Gũtirĩ maũndũ ndĩraririe makwa ma gũthugunda. Ũcoke ũmenye twĩ industry-inĩ mũndũ arokĩra ũmũthĩ agekĩra irinda nĩgetha video yake yonwo nĩgetha akaruta rwĩmbo rũcio. You know, all sorts of things. Maũndũ marĩa tũtarĩrirwo tũĩ. People are looking for shortcuts mingi sana. No rĩrĩa twatua kũheana ũhoro wagĩrĩirwo nĩ andũ nĩ mawoe tarĩ ũhoro moe ĩta message serious rĩ andũ ũgakora no mũthako. No kũrĩ andũ mekuoya ndeto ĩno na ũma na seriousness nĩ mateithie. But aiko tu message it was not about myself. It was not about myself. Mũndũ kumenya no amenye. It was not about myself. Ilikuwa mimi nishatoka kwa hiyo stage. Hiyo mambo nishatoka but nika feel there are so many people who are still going the same route nilikuwa napitia ya kufikiria ati you are supposed to do good to every Tom, Dick and Harry. Wow, that's an eye opener, Chris. Tondu ngwire haria turorete mathiko-inĩ maya tũrĩ andũ aingĩ mũno maratekerwo advantage nginya even when it comes to relationship mũndũ arakwenda nĩ kĩrĩa wĩna kĩo ti nĩ ũndũ wa wendo. Mũndũ arenda kwĩrukuruhania nawe nĩ ũndũ wa harĩa ũrĩ kana rĩtwa rĩaku ũrĩa rĩkĩhana magĩciria nĩ mekumĩra. Maũndũ mau mothe ngĩonete ĩni it's been a journey. Mĩaka 15 nĩkĩ ũngĩkorwo ũtonete ona andũ a gwĩtua andũ ama andũ Ngai agũtũmagĩra andũ matakũrekagia. You know, nĩ journey nĩ kĩndũ gĩgũthomithia maũndũ maingĩ mũno. Ndĩna story nyingĩ ona tũtingĩrĩkia my brother. We cannot finish. We cannot. Na hiyo ni tip tu ya iceberg. Vitu zinakam. Lazima tuweke kila kitu kwa line vile inafaa. Ngũrie atĩrĩrĩ rĩu before igongona rĩ rĩrĩa ndarĩ media rĩ nĩ ndiũka nĩ experience ta kaũndũ ta kau. Rĩrĩa ndarĩ media rĩ nĩ ndahũragĩrwo thimũ like on a daily basis. Niaje bro, mazee niko na ngoma mpya. Niko na ngoma kali, niko na ngoma. Nikuone lini bro? Nikudropia lini? Bro sote nikutumia email. Nĩgetha kũmũthakĩre. No after dauma harĩa rĩ ona arĩa matamenyete nĩ dauma mahũrĩra rĩ ndamera nĩ dauma rĩ ndirĩ ndona thimũ ciao rĩngĩ ona angĩ matirĩ manjaragia. We nĩ ũkoragwo nĩ experience search? Ku experience search kana nginya ona nĩ ũkoraga 1 year later he mũndũ ũrakwandĩkĩra message atĩ ũmũgeithie mĩtambo-inĩ. Nĩ atĩ ũrauga ndathikagĩrĩria recipe ũtũraga ũguo. He hĩndĩ a friend of mine ndiĩ kana nĩ mũndũ gwĩtwo Njogu kana no do you know wagĩtegwo kwarĩ na ũndũ wa ũtarĩ studio gũtiarĩ na memerekia studio kwarĩ na live broadcast na rĩu kana ũrĩa mũndũ atũmaga mũndũ akũmũnyitĩrĩra but tuonete maũndũ maya naona tu kuna watu tu kama 10 wamekutumia tu message tu wagũtee atĩ nĩ marathikĩrĩria na show nĩ njega mũno. So nĩ gũthiaga ũguo. So ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe ũrathikĩrĩria fakeness yenye iko na watu saa hii ni noma sana. Yes, daisi mũndũ you know no andũ marabũnji nginya maratathi ma thibitarĩ na mũhũri nĩ ũgwĩthondekera nginya taũni ĩni na font ĩthondeko wega. Wona wekĩra ũguo atũmĩra andũ ngurubu-inĩ mbiri ya 800 matikũruta mbia twagĩte gwĩka maũndũ mau nĩkĩ nĩ wanyita tondũ hena wĩigĩrĩrĩku tũrenda na nĩ tũrenda rĩrĩ gũikaranga nĩ wanyita. Koguo mũndũ nĩ arahara na agakoma thibitarĩ na akarwara
nigetha agicangirwo mi nimeona tondu no niona ni ngoretwo nginya na sister murwaru ogetribo-ini kiu na agakua yeah na ndethire ona andu mangenjangithiria tuone mbeca cia kuriha thibitari tondu my sister was a Muslim so aliaga akuire ta umuthi thita na some minutes na ari athikwo rucio thaa kenda itakinyite na kwari na very huge band no imagine muki fundraise kihinda mathaa 12 yeah na no ngwire key people nilipigia kwa hii industry sana nilipigia wase andu aria othe maikira moyaga mbia group-ini cia ini gutie mundu itahoreire na gutire mundu wakamire through no reke ngwire ona online no thithiti andu gutire mundu wokire online online riu ni ndingiathire online no na tu maundu tungi tatu ni personal riu aiko wina arata na no muhotane uguo ri aini ucio niguo wendo Chris K mucokaniria andu ta igana rimwe wa ngiri 3 kana 4 uhoro ucio thire uhoro igoka online ri you know it's something serious no yo no horo ona andu aya moka gutwira tumahothirie bia online ini sometimes it doesn't make sense tondu ona mundu uri urakwira ati andu othe kwina cases called secret muno mundu cio ndo matire kindu na matire mugunda mangiendia ona gwa gwikara ingi matire no ko mutie mugunda oko mutiendetie mugunda na mutiendetie indo mutikambe kutanga andu oboy mwambe mutange family yanyu yare muturehere tondu ona andu arengi mena mathina niguo and how niho iyo ni kitu pia ina need kuongelelewa because people are being misused wanyita and then tariu ni ngioka haha njere andu ati ni ndirenda o mweri ngie na subscribers ri kana o mweri ni ndirenda andu mareheaga o mundu 500 tu ni nditeithagia ciana cia ndigwa ri na atumia ndigwa na athuri ndigwa ri ni andu ingi magioka asa no tha ici ngerehe mundu haha njuge ni ndirenda ena bill ya milioni 8 tuhothe tukurana na milioni 6 acoke ringi athie India aikare thiku 2 acoke mwire no hauma na kioneki kingiateithia andu angi generation ya miaka 10 kana 20 mutangirugama nakio you see that's the irony wow hey Chris thank you nä å ndå wa gå twelimisha maå ndå merä matatå tondå ta rä u ngå cira mwä nä aramenya atä rä rä it's high time å menye å rata waku å invest ha it's the same thing invest on a good friendship and people who are worth you and in fact not even investing ndenda kwira mundu wothe uranjindora menyaga kuria mbia ciaku irathie yes ona haria twaraga mbia ciaku na haria twaraga gicunje menyaga ni ha twaraga menyaga ni ku mbia ciaku ithiaga you know to handu hothe yes nikio andu urakora umuthi wina ngiri 50 rucio nduri na kindu na muhunjia no gutonga ratonga ona ti ndari uhoro wa muhunjia ndari uhoro wa maundu guku ona kanitha ona andu tikwo makirega kurutana no marenda irathimo andu magira kanitha irathimo na matirenda kuruta no mwetio marutana guku ni muraruta mwetwo harambe na matanga ni muraruta mbia you know me I support the leaders of the church sana muhunjia gireiro ni gukorwo akikula minofu tondu ari mundu cio from kiroko nginya hwaini gutiri undu ngiaciragia ni uhoro wanyu gutiri kundu athia kurima akamuhunjiria atia Sunday ona tigo uguo andu aria maroka nginya on a daily basis mathimu ma mundu urwaririe mundu you know ni ndingia ndeto cia hundia tondu mami ndaingatwo mami hau ona ti dawa ahoe ni ndungata tu ya muhonie tu na hona nwanyita na thatura thibitari no mundu ucio mungimurekereria mwe kumuhe kindu murenda kweta mugo wa kibiro bururi uyu na andu ugukua tu ukimarathagira koguo you know no nginya ukorwo wi mugi koguo rore ni hora twara mbeca ciaku rore ni hora twara mbia ciaku you know who no urahe mbeca ciaku mundu ucio ni worth so oguo niguo ingiuga but ni ngwenda kuga atiriri andu mari okuo na kwina irathimo gukunja bata ni umenya atiriri ni hongeruta kirathimo kiria gikiama yes and then njugi undu umwe tondu ni nyonete andu ndenda kwaria uhoro wa andu aria mauga ni meka humanitarian work kana charity uhoro wa charity na humanitarian uma na ngoro ni kiheo mundu aciaragwo nakio no gitirutagwo ni mundu tari kindu okorwo ni urenda guteithia ri
ndwambe ũrute mbeca ciaku na tondu no nginya tuonie hena cio okorwo nĩ milioni 3 turenda rĩ ndwambe ũrute 200 tondu nĩ ũgĩthũkũmaga ũtuonererie example na ĩkorwo nĩ kĩrathimo ũrenda tũgaĩka ũragĩtũgaithia to nginya tũgaithie kĩa hinya so nĩguo ndauga atĩrĩrĩ vitu zingine ukifanya be a good example yes tondu ona group-inĩ cia WhatsApp ndũkĩona ona mwene igongona andĩkĩte hau 100 kana 50 ona ko rĩngĩ no kakara you know no nginya ũtuonie we nĩkĩ ũraruta ũgĩtwĩtia nĩ mũyũragia ũguo nĩ we yũria ũguo niĩ ndĩyũragia we rĩ ũgĩtwĩtia nĩkĩ ũraruta no rĩngĩ kaingĩ ndiũragia tondũ ngoro ngiuga atĩrĩrĩ ni tenda wema nenda zako ndagĩtuĩka convinced atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũtũrateithia watuĩka convinced atĩa atĩ mũndũ ũtũrateithia no nginya ũmenye atĩrĩrĩ we anatoa nini unacheka sahi kaile shughuli nilikuwa nafanya ya kufeed street boys na street women tao nigetha wone Ngai biũ rĩ no nginya guti kindu gitarihagirwo thogora no nginya uruta kindu muhuko no ndungiuga tuguka ukuhiuhiriria from zero you know no nginya twire atiriri yo ici ciakwa 50 ici ciakwa 200 cio ndaruta ikiriria imundu kwenda no korwo ati ona andu mangiaga guku come through you okay with it tondu we niwe wikigayo kirathimo kiria ukugaya yani tondu na irathimo itiringanagiririo my brother so nĩ njũĩ kwĩna majority ona ndũreke andũ magucokeria haha kwĩna majority matũraga marutaga macangaga na nĩmagaga kuona rĩngĩ Ngai you know nĩguo ndauga atĩrĩ mũndũ amenyage nĩ haratwara okay na nĩ ũrahe na no ũcio ũraikĩria kana no ũcio ũrahoya ũkahe ni nani huyo huo mtu ni worth wanyita andũ arĩa maheanaga rĩ kũu rĩ nĩ marathimagwo wanyita nĩ monete Ngai so we stop just following people blindly okay na gũtirĩ mũndũ ndĩrarĩrĩria kana gũtirĩ mũndũ ndĩraeka atĩa I'm just a neutral person who is trying to kuambia watu venye vitu zinafaa kuwa ndigĩtie tu maũndũ matanyihĩire mana your friendship and with Karitei ũhana atĩa tondu ndaigure nĩ gũsupportire mũthenya ũcio nginya ũkĩaria Karitei no ũraigua kana kũgũtha kiuga mere ũhoro wa ma hingũka brother he's a good guy ndigiuga nĩ kanda njũru kanda njega tumekana na wona tariu ona Karitei tiga hĩndĩ ĩyo na tuonana rĩ nĩtũranĩtwo andũ mena maũndũ nĩkĩo ndĩrakwĩra ndũngĩkua andũ you know because people are going through a lot na nĩ tuikaraga tari ngwire kuma muthenya ũcio igongona twaririo muthenya ũngĩ tutie twaria rĩngĩ you know no ndingiuga atĩrĩrĩ hey nĩ okire akĩngirĩra tondu onake na mũtũrĩre wake nĩ aratindĩkana nĩ ndĩraũcukuma mwena ũyũ is a great guy is a good guy na ndiĩ na ũru kĩrĩa ingiuga tu mbere ya kamera nĩ atĩ niĩ gũtirĩ mũrata wĩ haha ũkĩrĩte Ngai gũtirĩ na aya angĩ arata angĩ othe no ndigane nayo anytime ona ũngĩkorwo wanahaka maguta no Ngai Mandĩko Mũgogo ũrĩa ũgĩte niĩ nĩ agĩte kĩndũ kĩa bata na ti ndĩrauga nĩ Mandĩko rĩu the other thing thukuru ũhana atĩa thukuru ti mwega nĩ tũgũcokereria rĩu but tunajua tumekuwa hivyo chini ya maji noe ndiretigera rĩngĩ ona kwa ipu thukuru ciana itigoke nyingĩ jae kwa kwĩthomithĩria we still have a small space wacha tutuonge ukweli twezi accommodate more than 10 people wanna get no tutikire kioneki kiu gĩa gwaka thukuru kĩrĩ oho you know andũ no waindo so na nĩguo ndauga atĩrĩrĩ andũ Ngai nĩ arehaga andũ a wendi mwega nĩ igua mũndũ nĩ uma nako akamwĩra atĩ niĩ ndamuhe kĩwanja Kai kana mũndũ akamwĩra nĩ na ngoroba ndĩrambatie nĩ ngũmũhe floor ĩmwe gũthomithagia ciana kana mũndũ ũngĩ akwĩra ndagũikĩria kĩndũ ndĩrenda ũnyitĩrĩre ciana 10 kana 20 mũkarĩha token mũkarĩha arimũ so right now nĩ ndĩrarora ũhoro wa ũrĩa we can expand because I believe in going where people are ti andũ maumage kũrĩa marauma moke because ukona branches of course nĩ tũkũicokia last time we had like 4 na nĩ njũĩ Ngai angĩ no atũteithie tũkona branch igana mwaka ũyũ yes awesome
Ningĩ njoya atiriri harĩa ni ndeka driving school ri uria ni advice ire guthie thukuru ya guthie driving school anjiria atiriri tiga guthie harĩa hena muingi tiga guthie harĩa hena andu aingi thie harĩa hana andu anini nigetha uheo enough time koguo mundu ukoe akioera kanya gaka koguo rauga ati not more than 10 niko na ka golden opportunity na time ya guthoma wega na to ni njui wira waku ri ni njui uria unabundithia andu aingi na ni njui wira wao nie kuria ndutaga wira niguo JCM TV na njikaga kibindi na DJ Kevin the Minister he is the best and he should be your mom's favorite DJ because mixes ya DJ Kelvin ari othe macithikagiriria cia gospel ni moe that guy ni kada njega is a gold and the award winning yes nashukuru sana riu ri uguo niguo toguo ndakwira uhoro wa andu kiria so I'm really trying to look for something we can do na andu aria twina like mind now I don't know what kind of a challenge we can start but with time you never know when are we starting the intake inaendelea sai at least ka time tu nimekuwa na mimi si mtu wa kuongea uongo nimekuwa na successful niko na bookings niko na slots in already ziko reserved so I still have like 6 other slots to sell and I'm calling out DJs wenye wako all over the country mundu twaheana namba akanyandikire DM ini anjire nie DJ ngoragwo na nyuki na thina wakwa ni uyu kana ndina macini ndire wira you know nigetha ngoro ngiaria nao on top of that ni ndenda gwika master class ya DJs all the now the 3000 that tumefundisha and wenye wametoka hizi shule zingine tondu na thukuru ici ni extension tu ya kuma gwitu hizi shule zingine ni watu wamesomea kwetu wamefungua shule no kugute riu na control tore kanitha riu gwekoragwo atiri kanitha ni umwe no branches ingi ciothe no branches no cia independent so we are trying to look for something like that together come harmonize ugo tukihamwe we come up with something tondu riu urakora riri kiria ndirathomithia ri mundu wina thukuru na nyuki tikio arathomithia no ucio urathomithia kuu na nyuki ndoi kiria kiagirwo ni guthomithio thaa ici riu mwana ucio kaguku ri agoka riu no okire nyingi athomere nyingi gwakwa ringi nyingi oke ndiwamwitie bithi ringi so we are really looking for something na uria tuku integrate wega na Ministry of Higher Education nigetha riu ri ona syllabus ino riu twinayo and I believe tukoragwo tukiheana the same thing kiria mwana eka kigeranio guku Nairobi ri mwana wina nyuki no nikioeka mwana wi Githumo nikioeka you know nigetha twacemania guku tukacemania twina skills the same nigetha ona mikawa-ini na hoteli-ini andu matigae kubook unqualified people kam nwanyita na maundu ta mau tondu ni ukigwa mundu ucio ni atugwithia mundu ucio ndoi mundu ucio ki and pia no mbica njuru kwi DJ na kwi wira so ndenda ku harmonize na tondu ndi wendo ri moke onao matuike twana twitu hanini onokorwo ni session ya 2 to 1 month ukamonia maundu ona tondu ni njui ona kumwe ciana irathomera no guthoma mathoma makaheo certificate ya rifarori wanyita ya kwandiko tu no ni certificate de na legitness yo yothe na then ona certificate tari hoi mundu uraguthomithia ri ni agio ni gugutara kwire atiri wau manjari mundu ambagiriria uhoyaga wira ati wihumbaga ati exactly dress code everything waragia na andu PR that is yes ni hawagiriro ni gukira ni hawagiriro ni no wagiriro ni kwira uri ungi urihagia ki mundu angikuria urarihia mbia cigana wagiriro ni kumwira ati wagiriro ni kumuria wina cigana kana wagiriro ni kumwira kirio kurihia and ugakora andu ingi mafiraga tumaundu-ini tu na tumaundu tu ni tutuhigiriire muno so riu ona ciana takwo cia thomera thukuru ingi ta ngiri imwe na kuo na mae guka gwakwa moke tu tutige na commotion iyo nyingi ukamahe master class ya mweri umwe ukamarehia othe ciana ta ngiri 5 kana ngiri 20 magacoka makaumanja you know tondu no turagicoka tukaoffer na internship na attachment kuri ciana ona iria tathomeire pako ugoka aikore da internship ya radio nao na twina network tukota kugura thimu ari ogwitio kindu nawe ukorwo wi habangite kuruta tondu gutiri kindu gia free that's the message this year tugwenda utuhe your final words no gituhe contacts yaku na ukimere haria mangienda uyu kagwika registration na menda guthomera DJ ri ni wega muno no wahutie muno horo dress code ni tukoretwo issue nene muno na ma DJ
ukaigua kwina corporate events corporate events cirabatara ma DJ no ndo cio mora mbica ya DJ ucio ri ni mwega ni akiuĩ gutukania no hakinya ni mwikirire wake ni hagathuka ni wega agiko ni kubundithia ciana riri nginya mwikirire taru ni ngwira atiri ni nyendete rege muno ni ndendete dreadlocks muno no ndo ukonge wa with the Christian radio ri andu aria twathire nao interview ri ona ri show ya rege moka na dread ni maikirio nja tondu this is not the standard we want to set so they had to look on the outer you and the inner you how you speak and how you dress and how you look and how you look now by that ni wega muno ati no ukifundithia DJ riu final remarks maumerere kuri magukora no mahe namba yaku ya thimu nigetha tufunge kazi nigetha mundu othe uko na kiuria kenda gukuria kiuria akurie kiuria. Okay, right now mundu no aingire thiini wa website by the way www.djchrisstylers.com www.djchrisstylers.com kana .co.ke zote zitakupeleka to one page. Hapo utapata platform zangu zote, Facebook, Twitter, YouTube and so on and so forth. Namba ya thimu on a personal level it's 0720 201 222 kifogo mugwanja kifogo kifogo mugwanja igire kifogo igire kifogo imwe igire igire micokere mana githungu no wahingita 0720 201 222. Okay, ni mundu renda horo wa thukuru still na no enda kurichi na thimu ni 0724 573 862 ni meguciona haha yes ngukonge mukira namba icio riu DJ Chris Stylers thengio muno no ndagwetikira gutuika mugeni wako gwitu ni gatho na tugacokia gatho muno makiria na tuko tugucarania na DJ Chris Stylers at some point dana mugeria kukihoya ushauri turi andu agatene haria midini na ngacokera ngatho ati muthenya muthenya akioneka nigetha tukia gutwariria ngusire no thoma kindu we mwiroreri wa Murori TV na kuria kwa Nyarari ya Murang'a na tukuga atiriri aikorwo ni ukenagio no turago twikaga namba itu ya thimu koragwo i house screen ni always ne ukona namba ya DJ Chris Stylers na ne ha ukona namba ya channel iyo either ni kwa Nyarari ya Murang'a kana kwa Murori TV namba ni ukwa house screen ugiko wi no ndu ugienda gukokianaria na ithui no wenda uko wikarite haha ona thitukuirie tukurie kiuria tafadhali gitike kuhura na mbeyo tutuike kwaraniria na nigetha ngawa muoyo atuike guturathima muno makiria na rucio nginya muthenya ungi nie manyenda muno njitagwo Mwangi wa Muthoni kienje fasi kuma kwa Murori TV muno ri ungituma na mundu gwitwo ta Nyarari ya Murang'a kuma kwa Nyarari ya Murang'a TV. Till next time, may God bless you.